Kumana na ithimi iria itafanĩtio cia mũrimũ wa covid-19 mathaa 24 mahĩtũku, iria nĩ 5,540 cionanĩtie andũ 248 nĩo monekanĩte na virus ya mũrimũ wa covid-19. Harĩ ithimi icio, rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 3.3 na kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, rwendekithagia bũrũri ũkorwo wandĩkithĩtie rungu rwa gĩcunjĩ gĩa 5 amu hĩndĩ ĩyo bũrũri ndũkoragwo wĩhĩrĩirio nĩ marũrũ ma mũrimũ. Andũ 128 nĩ mahonete na rĩu gũkinyĩria andũ 117,000 arĩa othe manarwara covid-19 na kũhona gũkũ Kenya. Ona gũkĩrĩ o marũrũ ma mũrimũ ũyũ no maratoria amu andũ 17 nĩo makuĩte na rĩu gũkinyĩria andũ 3,240 arĩa makuĩte bũrũri-inĩ kumana na covid-19. Andũ 970 nao nĩ mathecetwo njanjo ya itĩna rĩa mbere, narĩo itĩna rĩa kerĩ andũ 2,541 nĩo mathecetwo rĩrĩ ikereka rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.